Kamugeithia muno rucini rwa muthi, karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa taria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Njenga ho muthenya ni njugaga ni thayo kuria gwitu mwe muto manjitaga Njenga boy o muthenya ni thayo uria rekei tuwige ucio niguo ugukorwo ugitutwara haria hangi Ngai arenda tukorwo turi. Jabaira, good morning. Good morning. Uriho Ni ndikuwega to kuhorera kuria kwa bari citu ya boy tukiria horeri muno natigire bara nene muno tondu riu tangaza msimamo mwaria wa thirikari mwaura riu ri twethe handu neutral arakwirire guti hindi ungihwo ugithi utaugite Jesu ni mwathani kugo wambiririe hau nwageithio ndiriri ni atongoria arware tukerio ro huko ri ro huko ndona mundu umwe ngari-ini guku tugithe akija no ngocira akionere kwa ati niona yaronire gwaku kieni haria kiria yaronire gwaku kieni atondo irari ni manyitete makira atongoria othe umenye riu ciaca icio igwa cia matura ri cia Njenga makinyite baadhi maroka thingira wiragire ndana kurwa njira no guciangane no makire ku maithi kuri ministry makire kuria gakawa na ni kaundu karangenirie tondu maracemanirie na youth ngiri imwe youth facilitated by ICT authority when we maundu natwara kihorogie maundu data artificial intelligence and of course ni ciana iragicokanirwo ni mumbunge wa itura riu woro igi ICT ciana kwirwo guku ni kuothi irathie na mbere bacoka magithie kuria kurutagwo konyo na kumacemana na youth ya kingiri iratu makira tongoria maundu mati gucana mekuru magiciara matura-ini macio mothe mari Eric wa Mumbi Njoroge wa Inaina Danikana Maina wa Mbugu wa Inaina ni Mount Kenya utakirima na ningi mukami mashinani toni anako na tuna mwoko riri Njenga tukihingura onawe wathie kwanyu kuria Kabete igeria kuringiriria ciana horo ya ICT most definitely mwashimani njo tukaria nake tuigwe nake wako kuria kwa Kirinyaga mareko uhuru to Njenga turuga atiriri iyo ni marketplace ku ni kuothi iri na no wega ku benchmark no ni ciana ikirwa Nepal ni tondu wa kuhingirwo ng'enda na riu Nepal riu is closed down for innovation marashinde bunge marashina residence ya prime minister. Can you imagine? Marashina media house ire nene muno kudukanirwo ni marauta nguo ngucia mutumia wa former prime minister na indo ikukuwa indo kuthidi wa manyumba magorani matongoria ku kuguo ciana na muno kirima giki Njenga tukiaria tuko tukimera atiriri ICT noko ti horo akahwa ti horo amashani ti horo iria maundu maya AGK matura horo igi GMR noko kwina ciana ndacemania nacio irathondeka mbeca nyingi muno Njenga kuhitukira ng'enda koguo ona tukiragia maundu maria mangi twari horo igi ng'enda ithagumia ritu Njenga mothe koherethu mugwanja 12 koherethu mugwanja 12 igatiriri ugi ni mwigitio o ta uria mbeca iri mwigitio no riri wega wa umenyi maundu-ini ni uyu ati ugi ni uturagia uria uri naguo muoyo ugi ni uturagia uria wi naguo muoyo ura turamera atiriri gukina uge wa kirikanio no kwina nginya Njenga ugi ruto cio turagweta ugi mugeni thiine wa thi ni ndikwira ya itagwo tena Githweri ndikwira ria ndikodi umuthi Njenga kwina cira muingi muno wiguku kirima andu Njenga makiurania uhorogie agakwai na project ya cia icio uhuru cia kinyire ku cia thirire mbeca ni cia coka no horo igie barabara maundu macio nikio twetete muikaririgite kuria bunge chairman wa Kenya National Assembly Transport and Infrastructure Committee Honorable George Kariuki muthenya wa umuthi na niki Njenga tondu nao miaka 3 ni athira ya wathani wa Kenya Kwanza twerekeire githurano mweri 10 wena na 2027 mheshimiwa George Kariuki karibu sana. Asante. Andu makwiraga GK oguo tu ni George Kariuki ngetha mahuthie wero ruto na ihenya na ndio ndungi matiga gitinde makigweta marito
So no wega muno ni kunyita ugeni. Asante. Na kujitikiria twarie muthenya wa muthi horo wa maendeleo, horo wa thii wa nambere na ngeithie mwiroreri witu na muthikiriria kuria Kirinyaga, Nyandarua, Murang'a, Kiambu na bururi wothe. Ni njui andu aitu magikoragwo nyumba itu ikoragwo ihandu hothe kundu guothe na ni ndacokia ngatho na kiuria kiwanjuri horo wa bara no wewe mubunge wa ni mubunge wa Ndia ni tamu ya Kirinyaga ni tamu ya keri. Okay. Ndathurirwo rita ya mbere mwaka wa 2017 na andu a Ndia magikiona ni ndaruta wira mwega na makinjokia mwaka wa 2022 na no ndimarugamirire bunge nginya muthenya wa muthi na kwi wira uria tukirutite nao na wira uria turathie na mbere na kuruta nao na gwiciria haria tukinyitie uria tuthiete na mbere kuri uthii wa na mbere tuonanitie itura-ini ria Ndia tugathondeka barabara, tugathondeka thitima, ngingira bunge thitima twari kindu 25% connectivity riu twi kindu 90 something tutigaritie matura manini muno tukinyi igana kwa igana. Tu barabara ni twakite muno tuthiete na mbere na guthondeka barabara citu ndingigweta ciothe aha no ndakiona time ni ngugweta na kwirigiria tubangite guthondeka na maundu maingi twikite ma guthondeka uhoro wa githomo nigetha andu aitu makorwo magiteithika na kwambararia miturire ya kuhitukira githomo take gukia hacaga na Wambatari tatule Ndia eha ito tulitaga andu we Sagana town we Ndia we Kibigoti we Ndia Kiangwasi we Kagio we Ndia mwena umwe mwena uria ungi we Mwea tukio Kiambate gikundu gwetagwo Kiangai we Ndia riu ni uthiite kunyitana na Mathira koguo ni hutitie Mathira in short tuhakanite na Mathira tukahakana na Kiharu tukahakania ni Rũĩ rwa Thagana tugacoka tugakihakana na Mwea tukahakana na Kirinyaga Central tene Ndia yari hindi yarugamagirwo ni Njiro na Matere yari imwe na Kirinyaga Central. Hindi yo Kirinyaga yari na constituency ithatu yari na Ndia na Mwea na Gicugu. So riu tugikona Kirinyaga twina constituency inya. He kaundu kwambiriria kaundu karia tugwikira ningi no utwira atiriri ni uhoro bata wa gwita ri kamite yaku uhoro ni ri kuwira wa thiini wa bunge tugayanitio na committees wira muingi uria urutagwo wa bunge umuthi urutagirwo committees na committee ni ethondekaga budget kana ni processaga budget ya state department kana state department iria rugamirire iria turugamirire state department for transport na ya roads na ni tuhutagia maritime andu ma kuria mai-ini na committee no eroraga uhoro wa mawatho maria makonainie na sector yo na committee igakirora kaundu gothe kahutanitie na sector yo karia kangwetagwo bunge. So ni githii twika oversight ya maundu mothe mareko bunge mareko kiria ni ministry ya barabara na kana ministry ya transport ni ithuĩ tũma oversightaga turoraga ũrĩa mara implement budget no na tuka approve budget yao na tukamateithia guthondeka mawatho marĩa marenda mathondeko ma gũtwarithia sector yo na mbere. Koguo woka ni transport reri maundu ma mai-ini na maundu ma rĩera-ini. Na committee tugikorwo tugayanitio bunge kwendena twina bunge 15 ino committee ya transport na niyo ngikorwo ngichair niyo ngikorwo ndi chairman na ni tukirutite wira miaka 3 tugathondeka budget 3 na kiuria kiworia tondu ni njui uhoro wa bara ni undu ukorwo very emotive na andu aitu ni mendete bara tondu bara ni ihinguraga matura igateithia tuteithia gutwara indo citu iria turimaga tondu thiini especially bururi-ini witu wa Kenya ni bururi wa turutaga wira muno uhoro wa agriculture na urimi ni wendaga kubarabara nigetha andu makahota kumiria indo ciao
nĩ hakoretwo na especially twa President William Ruto akĩingĩra thirikari-inĩ kwĩ bara nyingĩ mũno akorire ciambĩrĩirie na bara icio ciambĩrĩirio na igakwama ciakwamĩte nĩ ũndũ wa pending bills contractor gũkorwo matarĩhĩtwo mbeca ciao cia wĩra ũrĩa marutĩte kana certificate iria marĩicĩte na nĩ ũndũ ũrakoretwo hũrĩtwo nginya siasa naguo mũno ihinda iraihu na tondũ no nginya thirikari ĩkorwo ĩna ũũgĩ wa kũmobilize resources kana gũcokanĩrĩria resources cia kũruta wĩra. Thirikari ya William Ruto ĩkaruta wĩra mwega mũno. Mbeca iria tũrutaga cia nĩũĩ o rita he kĩndũ ũrĩhaga. Rita ya maguta he kĩndũ ũrĩhaga kĩa kũ-maintain barabara citũ kana kĩa kũruta wĩra wa barabara. Mbeca icio twoyaga o mwaka tũgacokanĩrĩria tũgagĩ-securitize kana tũgakĩaria na financial institutions handũ ha kũhũthagĩra mbeca nini o mwaka bengi igagĩtũhe mbeca icio upfront nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo me maingĩ mũno. Njenga tũkoretwo na mathirĩ ma barabara makĩria ya bilioni 500 na nĩ mbeca nyingĩ mũno ona tũngiuga budget ya mwaka ũmwe twambe tũtigeke ũndũ ũngĩ ona ũmwe mbeca citũ ciothe cia development tũtware barabara-inĩ mwaka ũmwe tũtingĩhota kũrĩha mathirĩ marĩa tũkoretwo namo na nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ũũgĩ na kũwork within na resources iria nini twĩ nacio ta bũrũri tũkahota gũcokia rĩu contractor itũ wĩra-inĩ. Rĩrĩa tũkĩaria ũmũthĩ contractor ingĩ nĩ macokete wĩra na ti ingĩ nĩ tuge nĩ kĩndũ ta 90% kana something percent na arĩa matacokete no gagĩtũmi kĩngĩ ngũrani no ti gũkorwo team nĩ mbeca matahetwo contractor nĩ macokete ũguo rĩu na nĩ ũgĩthikĩrĩria tondũ inyuĩ nĩ mũkĩ-interact na andũ aingĩ mũno na politicians na andũ arĩa angĩ no muone siasa no mũthikĩrie siasa cia barabara nĩ ithirĩte cia kuga barabara cia mau nĩ ciatiganĩirio iria cia Kiambu na Nyandarua na Murang'a nĩ ciatiganĩirio aca contractor acio nĩ marĩhĩtwo mbeca mambire makĩheo 40% ya mathirĩ mao na nĩ maraheirwo 40% ĩngĩ na magĩsaina return to work form agreement kana arrangement na rĩu gũtirĩ gĩtũmi gĩa contractor kĩgirĩtie contractor acoke wĩra-inĩ so nĩ wĩra mwega ũrutĩtwo na ningĩ gũkĩrĩ barabara ingĩ njerũ nini irakorwo gũtuĩka president nĩ ambire gũpost kana kũnyihia hanini ũhoro wa kwambĩrĩria barabara njerũ tondũ hatirĩ bata twambĩrĩrie barabara nyingĩ njerũ. Nĩnjũĩ andũ aitũ wathiĩ handũ hothe na ndĩ mũjumbe nĩ thiaga ngero barabara no twĩkĩrĩre rami twĩkĩrĩre ĩrĩa ĩngĩ twĩkĩrĩre ĩngĩ no bandani ĩrĩa thirikari ĩnayo ya barabara iria ciambĩrĩirio na itirĩkĩtio nĩ nene mũno na hatirĩ bata wa gũgĩtinda ũkĩigĩrĩra mĩrigo mĩingĩ na mũrigo ũrĩa wĩnaguo kĩanda-inĩ nĩ ũraremwo nĩ gũkua. Rĩu no nyende kwarĩria andũ aitũ matikakuithie thirikari mũrigo mũnene mũno wa kwambĩrĩria project njerũ. Project iria njerũ tũngiuga ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na nĩ ta ĩno ya kuma Mau Summit ĩno ya kuma hakĩrĩa ĩno ya Waiyaki Limuru igathiĩ nginya Naivasha during ya barabara ĩyo ĩrĩa Rironi Mau Summit ya gũthiĩ nginya Naikuru ĩyo nĩ njũĩ akorwo he project ĩmwe president atindĩkĩte na nĩ ngoragwo ngĩrũmĩrĩra wega mũno nĩyo ya kĩrĩa kũnduo barabara ĩyo tondũ nĩ kwamithĩtie andũ aitũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mararuta mawĩra mao kana marathiĩ barabara ĩyo nĩ tuĩkĩte ya nightmare gũthiĩ. So ĩyo nĩ njũĩ mwaka ũyũ kana arĩ next year president nĩegũkorwo akĩmĩ-launch na yambĩrĩrie gwakwo. Gũkĩrĩ na project ingĩ here and there iria critical biũ ya Nithi Bridge yo president nĩ egũthondeka kwĩ iria very critical na ya Mombasa ngwĩciria mũbango wa ndũrĩ ũrahĩa wega biũ na hatirĩ bata wa gũkĩgweta mũno ũhoro wa ũtahĩte wega biũ no nĩ njũĩ nĩ ĩrarorwo
nä rarorwo nä kä rä a nä PPP kana nä thirikari irute na nä thirikari ndingĩhota kuona mbeca cia gũthondeka project ta icio. Ũguo mostly ũrĩa thirikari ĩkaga nĩ ku-engage ta ũrĩa twekire expressway. Mũndũ agoka akauga, investor agoka akauga niĩ nĩ ngũmũhe mbeca, nĩ ngũmwakĩra, no na niĩ nĩ ndona hena business case no hote gũikara ha mĩaka 15 njoyage toll na nĩ tũrĩga gũthondeka watho wa tolling wa kĩrĩa nĩ tũrĩkũrĩkia nĩ tũtirĩkĩtie no nĩguo tũrathiĩ na mbere naguo kũrora rĩrĩa tũgũhota gũkorwo tũgĩtoll bara citũ na andũ matiga-politicize ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ noble mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ nginya China. Ũgĩthiĩ China nĩ njũĩ nĩ mũceraga kũu na andũ aingĩ nĩ maceraga China. Barabara ciao hakuhĩ ciothe ikoragwo ciĩ tolled. Atĩ ũgĩthiĩ o ta expressway tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ njenga ya kuona mbeca cia thirikari, muga nĩ gũkoba no mũkarĩha na mũkarĩha na thirĩ. Ũguo nĩ kaba tũmenye ũrĩa nĩ njĩra irĩkũ ingĩ tũngĩrĩci resources cia maendeleo cia gũthiĩ na mbere, na njĩra ĩmwe njega mũno nĩyo ya gũtoll barabara citũ. Ta njĩtĩkĩrio hanini ngũria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Rironi Mau Summit. Rironi Mau Summit ĩgwakwo yothe ya toll nginya Mau Summit kana nĩ gũkorwo igũrũ na thĩ? Ndĩgũkorwo igũrũ na thĩ. Ũrĩa gwĩka nĩ gũkorwo na bara ĩgũcoka mwena wa Maĩ Mahiũ. Okay. Kwĩ ĩmwe gũcoka Maĩ Mahiũ. Rĩu no ũthure no kũhũthĩra ĩrĩa tolled kana ũkwenda kũhũthĩra ĩrĩa ĩtarĩ tolled. Ningĩ kĩrĩa mathogora megũgĩthiĩ magĩcenjagia. Ndũgũkorwo atĩ ũrĩa ũrarĩha wĩ haha Rironi noguo ũrarĩha wĩ na kũrĩa Naivasha na kũrĩa Kĩanda. Ũguo o section nĩ gũkorwo na marĩhi ngũrani. Ingĩ nĩ gũkorwo andũ arĩa methi within that community, tondũ ngĩkĩra mũndũ uma gwake mũciĩ mũthenya agathiĩ akarĩha toll. He mũndũ rĩngĩ arauma haha agathiĩ kilomita 5. Rĩu nĩ gũkorwo na consideration ya andũ arĩa maraikara hakuhĩ na bara, ũrĩa angĩhota kuma handũ ha kilomita 2-3 atekũrĩha. Twĩre he kiugo wa introduce kĩndũ security. Securitization. Tageria gũtarĩria andũ atĩrĩ nĩkĩ kĩu, tondũ maita maingĩ kũratuka kahĩ karĩ indo cia bũrũri mũrendia. Tageria gũtarĩria mũndũ ũrakwĩrorera na tũrauga kiugo security, tondũ twathiĩ bengi-rĩ iguaga mokiuga kĩro ng'ania nĩ aracuririe gũcuria aracuririe akĩenda gwĩka ũndũ. Rĩu gũkũ-rĩ nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna indo cia bũrũri iracurio, mbeca ikoywo bengi nĩguo ciake. Tageria gũtũthereria. He njĩra igĩrĩ cia kuoya mbeca bengi, cia kũdeal na financial institution. Tuge ũmũthĩ ũkorwo na mũcara waku wa 100,000 no na wĩna mũgũnda waku, no wĩcirie atĩrĩrĩ, ngũthiĩ bengi heane mũgũnda wakwa heo thirĩ, wĩko value heo thirĩ. Na no mũrĩkanĩre na bengi atĩrĩrĩ, tondũ bengi nĩ yarora yona nĩ ũnyitaga 100 kana nduka yaku nĩ nyitaga 100, ũgathiĩ ũgeka. Of course rĩu mũcara ti structured wega ta kĩndũ ta fuel levy. Mũgathiĩ mũkarĩkanĩra na bengi, fuel levy ĩno tũrakorect ya bilioni cigana ũna, no tũmũheage mbeca ici na inyuĩ mũtũhe cia mĩaka 10, na inyuĩ mũtũhe ici cia mĩaka 10 upfront. Akorwo tũrenda milioni 300 handũ ha gwetagĩrĩra ũrĩa ũngĩka na milioni 30 tiguo ũngĩka na milioni 300. Rĩu handũ ha gweterera wĩkage bara yako na mĩaka 30 kana thirĩ ũrĩho na mĩaka 10 na bilioni ici ciaku 30, mũkarĩkanĩra na bengi kana any other financial institution ĩkamũhe mbeca upfront ici bilioni 300, mũgasolve thirĩ wanyu wa ũmũthĩ. Nacio mbeca ici rĩu irakorektagwo bilioni 30 handũ ha ciũke rĩu gwĩ thirikari igathiĩ rĩu gwĩ financial institution gwĩkarĩha thirĩ ũcio. Kwenda kuga rĩu barabara handũ ha gweterera mĩaka ĩyo yakwo rĩu no tũthure maũndũ merĩ.
no tuthure kũmĩaka na mĩaka 10 tũgakiuga twoya birioni 30 tũgaka harĩa kana mathirĩ in fact reke twarie ũhoro wa mathirĩ marĩa twĩnamo ma kĩrĩa maya ma pending bills tuge mathirĩ maya mũndũ contractor twĩna thirĩ wake wa birioni 3 na tunahota kuona birioni o milioni 300 o mwaka tukirikanira nake ariheagwo milioni 300 o mwaka no nake egweterera nginya rĩrĩa mbeca icio mũkarikia kũrĩha thirĩ ũcio wa birioni 3 nigetha athiĩ wĩra rĩu nĩ kuga rĩu no mweterere nginya mĩaka ta 10 mũgĩkarikia kũrĩha thirĩ wake handũ ha gweterera mĩaka 10 mũkarĩha thirĩ wake na hĩndĩ ĩyo nĩ atigĩte wĩra atĩ nĩrĩa agacoka wĩra ti atĩ nĩ arĩkĩtie wĩra o nĩ arĩkĩtie wĩra nĩ ũndũ ũngĩ ko nĩ akĩte bara ya kilomita 10 akarĩkia hau nĩ ũndũ ũngĩ no mũkiuge kĩrĩa nĩ tuonete bara no tondũ tutionete bara reke tũrĩhe mũndũ ũyũ na mbeca ici tu securitize kana cokanĩrie mbeca ici twethe financial institution ĩtũhe mbeca ici tũrĩhe thirĩ ũyũ contractor acoke site ake bara tondũ mwananchi kĩrĩa arenda kuona bara ona ndoĩ details icio nĩ cia thirikari cia mathirĩ na cia kĩ bata nĩ thirĩ ũrĩa ũgakĩoyo ũgathiĩ harĩa ũroretwo harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte wone handũ marauga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩguo GK nĩto ciagĩrĩrĩ tũngĩagerire njĩra ĩrĩa yarĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ ũngĩarire na engineer Kamau engineer kĩmwe mũthuri wa kũrĩa gwitũ Kieni atĩ Kĩbakĩ amenaga ndũkaheane wĩra ũtarĩ na mbia ndũkaheane wĩra ũtarĩ na mbia rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ Kariuki mũkĩingĩra thirikari-inĩ kwa na thirĩ wa kĩndũ trilioni hakuhĩ 8 nyingĩ rĩu cikũngũcia rĩu kĩndũ trilioni 12 mbeca ici nacio rĩ kaithiaga kũ tondũ kũrĩ ona mathirĩ katwĩke inventory tuge atĩrĩrĩ thikĩrĩria ibũrũri rĩu tũkũruta nguo tumenye ici cia express highway ngari cia kombetwo ici cia kiriona yarĩ yakwa atĩa mbeca icio othe nĩguo thirĩ wothe mũndũ witũ rĩ ona mareheta atĩ kana magoka thirikari nĩ njengari ũgĩatharara kĩa ikorwo hihi bũrũri rĩguo ũbatiĩ ũkĩhũrĩrwo ngengere nĩ tũbatiĩ gũcoka bara nginya tũranie mbeca icio othe ciana kombo rĩ kaithia kwa ikorwo rĩu atĩ mũndũ wĩna tũbirioni twĩrĩ nĩ arauga ndegũcoka to hihi no kwareciria kwĩ mbeca cia kombirwo ikĩrĩo ngwĩciria ya andũ eithabu ũtarĩ narĩo accurate William Ruto ndakorire birioni 4 trilioni 4 ndauga Uhuru wa Kenyatta Uhuru nĩwe wakorire trilioni 4 nake no we atigire trilioni 10 Uhuru no ahetwo nĩ wa Mwai wa Kĩbakĩ we trilioni kĩndũ 3 okay no we oire akinyirie 10 rĩu thirikari ĩno harĩa tũrĩ gũtuĩka maũndũ macio nĩ magũkĩario nĩ andũ arĩa me sector-inĩ ĩyo nĩ ndĩ sector-inĩ ya barabara andũ arĩa thirĩ ũrĩa watigirwo thirikari yatigirwo handũ ĩtarĩ na headroom ya gũkoba thirĩ ũngĩ kwa yana ceiling yarĩ nĩ tũkĩheanaga ceiling bunge nĩ heanaga ceiling thirikari thiru nĩ yarĩkĩtie ceiling ĩyo yakabĩte ceiling ĩyo gũtiarĩ na handũ ha gũkoba rĩu ona ũmũthĩ ngwĩciria tũngĩenda gũkoba tũtingĩkoba nĩkĩo rĩu tũngĩhota kũheo mũkombo nĩkĩo rĩu ũrona idea ici ingĩ cia securitization cia maũndũ mangĩ tondũ thirikari ĩrĩa yaumire yatigire yahutia ceiling na mathirĩ maingĩ magĩkorwo nĩ hĩndĩ ma machua ĩno Euroboard ya birioni 300 ya machuire President William Ruto oya bũrũri ũguo nĩ arabatarwo arĩhe birioni 300 na hĩndĩ ĩyo nginya gũtirĩ mbeca kĩrĩa bũrũri-inĩ ũguo nĩ ũndũ warĩ na challenge na mabũrũri maingĩ ũngĩrora nĩ ma-defaultire mabũrũri maingĩ Africa nĩ ma-defaultire kĩrĩa makĩremwo nĩ kũrĩha mathirĩ macio na mwaremwo nĩ kũrĩha mathirĩ rating yanyu ta bũrũri ĩthiaga thĩ mũno na nginya investors makaga confidence na economy ĩgacoka thĩ no nĩ ũndũ wa mĩbango mĩega thirikari ya ĩtongoretio nĩ President William Ruto nĩ yahotire
kubanga uria mathiri ucio wa bilioni 300 na mathire mangĩ machuĩte mahotire kurorwo. Koguo still gucokererwo hau kuria terere nitubati gwika audit ya thiri oro wothe uria riu twinaguo wa bururi uyu niguo tukirore kana thiri wa kombiru no utithirio wira uria wagirire tu. George tajira kuri mathiraga tau tuge atiriri uwathi karudi njengari ni turarikirie kafengi ndi kwira tumuntu twarikia ni jora ndi kwetu thino wa biashara ona sako haha gacina no wiro sako riu mundu riu no arikia ni riturira gwatiriri ni turarikiria mathire maya George na mane matigaru na joke gugwetere hindi urari uhoro wa thiri umenye ginya barabara ino turakenerera muno ino ya kuma Keno guthii ginya Maro Nyeri ni thire wa African Development Bank tiatu ni igoti ritu ati turari hakiria ni thire twaheirwo ni African Development Bank kwa kabarabara iyo ona ino ya Kibaki ino ya kuma kiria Pangani guthii kiria ni Mushaina guthii Keno ni ya Mushaina no thire ugo thire ti kindu kieru ati kieru ya thirikari ino thire ni undu tutuire naguo undu ungituteithia muno ta bururi ni no PPP nigetha tukage na deni nene muno mundu uria arahuthira barabara ndeke akariha hindi irahuthira barabara yo na ni turonire wega muno expressway ra so problem nene muno ungienda gutengera handu na wina option ya guthie jamu-ine kana guka haiguru no project ya thondeketwe etari na thire wa thirikari na ithuĩ turariha ni biashara ya mundu ona user ni biashara ya mundu uo barabara ciagĩrĩirwo nĩ gũtuo biashara nginya mĩũgithi yagĩrĩirwo nĩ gũtuo biashara nigetha investor oke kamathabu ona hena business case ya gwĩkĩra barabara mũgithi kuma Pangani au twari uthie nginya Keno uthie nginya Nyeri one no athondeke mbeca tondu no gwika o mabururi maria developed akaheo space iyo akaiga biashara yake hau ithuĩ tukahuthira project iyo investor kamathabu ona kuma guthie Mombatha no ekire barabara agoka agetikirio gwĩkĩka barabara ona yo ngirora wone he problem ya thirikari ungisolve teno riu ya airport urore wone kwari na ndani uthii urore wone airport iyo uke na business case were thirikari riu hani ndona airport ino yanyu ti njega ni kana ndikarite wega ni ngumuthondekera airport na inyue mukunjitikiria njoe igoti kana njoe mbeca na njira fulani for ni miaka ino 15 ithuĩ ni twasolve problem ya kiria ya service na ithuĩ turirihaga akorwo urarihaga ciringi ndege-inĩ urarihaga mbeca ici twĩtaga air service charges akorwo urarihaga ciringi 300 ringi ukambiria kuriha ciringi 400 ona ndurimenyaga ni urariha no ni twage na airport tungitira kana njega na ni oguo nginya airport ciothe bururi kiria thiini wa thi itiakagwo ni thirikari ni gatwika ni Heathrow ya mundu kiumbe ona Heathrow ni yakitwo ni Qataris wĩcie ni andu a Middle East ni makite so guo tutikaiguage ati kiria project ni rako ni investor tukatuika emotional tondu tutire no hoti thirikari yo yaga mbeca nini muno tugaga resources ni finite no mabataro ni infinite so uguo ri tungiuga ri ni turore kiria ati mbeca tuya tunini turaya na igoti tuguthie njira iria andu matendaga ya raise taxes kuongerera taxes na tuongerera taxes ni uramenya andu matikenaga ni undu ucio ureke mwananchi agetikira thirikari ihuthire other creative ways cia kumobilize resources na thirikari
efficiency ya thirikari na performance yayo na uigĩrĩrĩku wayo umenyekaga na njĩra ĩmwe imenyekaga nayo ni ability ya mobilize resources. In fact, kwĩragwo characteristic imwe ya African government, thirikari cia gũkũ Africa, characteristic imwe ni kĩrĩa ni kũremwo ni mobilize resources, gucokanĩrĩria indo cia kũruta wĩra. Iyo nĩyo one of the characteristics ya African governments. Kũremwo ni tariu ngĩrĩkia point iyo njĩra ĩngĩ ya mobilize resources na hũthũ mũno ni fines. Kũhũra andũ fine. Njĩrĩga gũkorwo ndĩ London handũ tũgĩthiĩ na my friend, tũgĩthiĩ kũnyua cai, gĩtiga ngari agĩpaka handũ hatagĩrĩirwo nĩ gũpaka. Ngari ĩyo agĩũka kĩrore, tũkiuma kũnyua cai tũgĩkora ngari ndĩrĩ ho, tũgĩciria nĩ kũiywo yaiywo tondũ ngari no cikĩiyagwo kũu. Rĩrĩa ahũrire thimũ borithi tondũ kũu system ciao ikĩrĩ igũrũ mũno, ahũra thimũ borithi erirwo thiĩ gwa kanjũ ngari twathiĩ achanjirwo ciringi ta ngiri 70 cia Kenya. Ndio no nĩkwenda kĩmũiguĩrĩire thai kiuga mũthuri mũrata wa gũtũ nĩ niĩ gũtwarĩte cai kengĩ mũrĩhĩre arĩhire ngiri ta 70, twarĩhire ngiri ta 70 cia Kenya. Ole kuga no ekũigĩte handũ hatagĩrĩire. Rĩu gũkũ ũngĩrora barabara mũno nĩ ũkuona indiscipline ĩrĩa ĩ barabara citũ igũrũ mũno. Ũkona mũndũ aratinĩria harĩa ekwenda, arapaki harĩa ekwenda, ona mũndũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthiĩte akondi ta Thika Road ndĩmĩhũthagĩra mũno. Ũkona mũndũ nĩ arũgama handũ kũgũra mananathi na arũgama barabara thĩinĩ. Ũkona ũngĩ nĩ arũgama kũgũra maĩ bampu-inĩ. Rĩu tũngĩaga kũrehe technology thĩinĩ wa barabara, tũgakĩria wa barabara citũ, kana tũngĩrehe technology no tuoe mbeca nyingĩ mũno ingĩteithia bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Mabũrũri macio ta London, ũngĩthiĩ ta London, mbeca iria moyaga na magoti nĩ nyingĩ gũkĩra, ti magoti na fines, nĩ nyingĩ gũkĩra mbeca iria tuoyaga na magoti gũkũ gwitũ Kenya yothe. Koguo faini andũ nĩ mafaino hĩndĩ ĩrĩa wahĩtia nĩgetha tũgĩe na discipline barabara-inĩ. Njengũ ũrathiĩ hau ũkona ũthiĩte Nairobi, ũkona mũndũ nĩ o kũrĩ uma wa ngari kana wa nduthi, ũkona nĩ akĩrania. Icio nĩ mbeca cia thirikari iraga, icio nĩ mbia ciora. Tũngĩfainia andũ hĩndĩ ĩrĩa mahĩtia, ti mũndũ atahĩtĩtie, tondũ no ũguo gwĩka. Reke tũtige gũtua atĩ ithuĩ nĩ tũgwĩka maũndũ ngũrani na thĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa mekagwo. Reke tũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkagwo, tũkorwo twĩ creative na njĩra na nĩ tũkũhota gwaka bũrũri witũ. Ũngĩthiĩ Dubai, bũrũri wakĩtwo mũno thĩinĩ wa desert, no fine iria ikoragwo kũndũ kũu njamba ya wĩra thaa ciothe. First and foremost, nyamũ ĩno mheshimiwa ararĩria ũhoro wa chairman ya tolling ĩno tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa kũrĩa ĩtagwo Salik. Ũgekĩra mbeca watũma ukihituka kuri urahituka Sheikh Zayed Road ithie kurutaga na mweri gakora riu ni tugutithĩtie ici ongerera top up account top up account. So ni horo mana tondu ri guku ri na ono ni ari interesting ri tondu uramwona muthuri uyu njiri kindu kimwe tukoragwo twina thina nene muno bataru guku ingĩkorwo ndaire nyiri ni ndakinya harĩa Keno nĩ kana nĩ gũkora jamu Gĩthũrai, tau kwĩna mĩbira ĩrahinga kĩharo haha, mĩbira ĩyo ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka kana tũgwakwo iharo nja wa gũkũ. Gwatuĩka atĩ njuku iria tũkinyĩra rĩ tondũ kĩrĩ haha rĩ nĩ atĩ otoguo ũragweta ũhoro wĩgiĩ university ta kũngĩakwo barabara ya express highway kuma Keno gũka town Nairobi, kwĩna mĩtaratara ta thĩinĩ wa thirikari. Gwĩciria ngũcokera ũrĩa ngugĩte hau mbere-inĩ hanini, kĩrĩa investor aroraga harĩa hena business case. Ona thirikari nĩ ĩroraga kuona atĩrĩrĩ, ngari iria irahũthĩra bara ĩno nĩ njiganu gwaka expressway teno,
na ndeciria okay right now gutirĩ na mũbango ũcio no ndĩreciria tũngĩta investors moke marore ma study barabara ĩyo ma study mone nĩ ngari cigana iragera hau ta rĩu ndoka barabara ĩno ya bypass ĩno ya tumĩtaga kĩrĩa ĩno ya kĩrĩa umĩte Gacie magacie gũka Red Hill Ring barabara ĩyo rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ta kilomita ta 2 ũguo ũrakora nĩ jam nĩ ũndũ wa hakĩrĩa roundabout ĩno ya kĩrĩa ya ABC nigetha uke James Gishuru James Gishuru nayo nĩ bara ĩno ĩyo ĩna mũbango wa kũmĩnduo uguo kwĩna opportunities nyingĩ mũno cia investors mwena-inĩ wa barabara na gwĩciria ona twarĩkia gũthondeka watho ũcio wa PPP investors ingĩ ona twathondekete investors ingĩ nĩ mekũhota gũkorwo makĩenda rĩrĩa framework njega maingĩre koguo mũndũ wĩ Thika Road ena mwĩhoko hena mwĩhoko hena ĩno nayo tu barabara igĩrĩ hiũngĩenda tugendo gũkũrĩa ciothe cia barabara tondũ andũ aitũ nĩ marenda gũthererwo no kĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge tondũ nĩ mwĩkĩraga mbeca kuma haha Mũthaiga gũthiĩ ũguo ndiũĩ kana gũthiĩ na kũrĩa Kiambu kana barabara ĩyo nĩ ĩraramio nĩ ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩretwo Western Bypass ya kuma kũrĩa Gĩtarũ kũu Rwaka Kiambu Road nĩ ĩrekwo Ndwari ona ndeciria mwaka ndũgũthira president nĩ agwetete nginya ũhoro ũcio nĩ egũkorwo akĩlaunch barabara ĩyo na nginya ĩyo kĩrĩa nginya bypass nĩ harĩa yakinyire harĩa Tatu City nĩ egũthiĩ nĩ ĩrathondekwo na nĩ tũsecuĩte kĩrĩa resources cia gũthondeka barabara ĩyo gĩũke nginya ĩkĩre kũrĩa kĩrĩa Two River Two River Mall ĩyo ĩna mũbango wa ĩgũkinya o Tatu kana ĩgũthiĩ nginya Ruiru Town nĩ egũthiĩ ĩkwambata ĩthiĩ kanyitana na super highway hau anga tihoru hau itihaga ĩno ya Kiambu ĩrathiĩ nginya kũ ya Kiambu egũthiĩ ĩnyitane na kĩrĩa ĩnyitane na rĩu ĩyo tũranduo kũrĩa koguo Ndumberi nĩ egũthiĩ nginya Kiambu na kumwe Kiambu town tondũ nĩ ũrona ũrĩa area ĩyo ĩkũrĩte wega na ĩkũrĩte na ndeciria nĩ ũramenya area icio ciothe ciakũririo nĩ bypass iria ciekĩrirwo hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki so president ena mũbango wa ku-enhance nginya kĩrĩa barabara icio ũrĩa ciakirwo tondũ bypass icio ciagĩakagwo ciĩ single lane kana ya kũhĩtũka na ngari ciarame ciothe na gwĩciria nĩ ũndũ ũrĩa Kibaki ekire president nĩ ekũhota kũdabu na triple kĩrĩa efficiency ya barabara icio uguo andũ mangĩtĩkĩra kũhe thirikari time na gũkirĩrĩria mĩbango ĩkuo mĩega mũno no ũrĩa maũndũ ma thirikari implementagwo mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa nginya gwetha resources ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa araumagarĩte nĩ aronire mbeca cia Kiambu Road nayo bypass cia gũthondeka bypass na barabara ingĩ nyingĩ ta rĩu twĩna barabara cia kũndũ ta Mwea China Development Bank nĩ yatũheire mbeca cia kũrĩkia he barabara ĩ Mwea he barabara ciĩ Nyandarua ngwĩciria kwĩna igĩrĩ kwĩna barabara ĩ Kiambu na kwĩna barabara ĩ nĩndagweta Nyandarua na Murang'a kwĩna barabara nyingĩ tũrakĩaria rũthiomi rũrũ rwitũ reke njĩre andũ aitũ barabara nyingĩ iria irakwo bũrũri percentage ĩrĩa nene mũno Mount Kenya niguo ndenda gũkũria tondũ wa gũtanya Nyandarua Murang'a Kiambu in fact barabara iria irakwo ũngĩoya kaunti ĩmwe Central Kenya kana Mount Kenya nĩ woeta Kĩrĩnyaga nĩ irakwo barabara nyingĩ currently gũkĩra kaunti ĩrĩa president yumĩte na that is a fact no ũthiĩ verify one barabara iria irakwo Mount Kenya na Central nĩ nyingĩ gũkĩra barabara iria irakwo Rift Valley nĩ nyingĩ gũkĩra barabara na tũtiragi complain no nginya tũkĩenda irekio nĩ nyingĩ gũkĩra barabara iria irakwo ĩgĩrĩa party ĩngĩ yothe ya bũrũri
uguo ni kuga resources nyingi nginya ici tura securitize bilioni 300 kindu 85% ya mbeca icio irokire Central Mount Kenya itinathii kundu kungi uguo na umenye riu kiria fuel levy ndikioyago he mugikuyu tu na mweke ni bururi mugima yoyago he bururi mugima uguo bururi mugima ni ukuite burden isu na tutingi complain na nikio ndakiuga turakeria ruthiomi ruru no gwete ndingigweta handu hangi no ngiuge andu aitu mamenye bururi ukuite murigo munene muno wa witu wa Mount Kenya na Central Kenya na president ni pronounce ati the co-abandon project issue iria ciambiririo hindi ya uhuru kana ya contract hindi ya uhuru nie the beneficiary wa the constituency yakwa ya wega wako wa president gutwarithia project iria ciambiririo hindi ya uhuru he barabara tugaitego Sagana Kathaka Thiguku ndahotige kumitindika ndetamu ya mbere Sagana ha town wahituka Catholic Church ino nguru tuthiete Kagio he bara hau bara yo ndatindikire ikihigia contractor tamu ya mbere no ni undu wa siasa nyingi ndiagiakirwo ni matiakinde andu matendaga yako ndigutira ngimagweta ndigwetaga andu no matiendaga yako ni tondu wakwa matiendaga yako riu nani president yake njira barabara eno tondu ni mararega yako twaingira gakorwo ya mbere gwikirwo na niguo ekire barabara yo atuheire mbeca agiuka we mwenyewe ndatumanire akimira unchi andu etagwo Thiguku November 2023 na tugikinya January tugikinya mweri wa gatandatu wa 7 mwaka muthiru barabara ni irarikitio na barabara ingi uguo hena goodwill na ni bara nyingi muno jega na bana waihora tashigana uguo andu aria mararia tondu ni barabara 47% cia kura 47.4 riu against farari iona turekori horo igi development na maundu ma yaro matoko tukiaria ri hihi wina estimate ta kilomita cigana irako kana hihi ni ta mbeca cigana ihuthikite gwaka barabara ukire current budget ile twinayo guku Kirima-ini ni makiria bilioni 500 cia barabara iria committed budgeted iria budgeted iria committed against ciothe cia boro riu ndeke ndikoge hau tondu ni ugutuma ni ukurehe bara bururi-ini tondu ni tukuoneka ithuĩ tura no turakeria ni hekugia mundu ekuinterpret tutige hau no ni mati uguo ndauga bururi wa Kenya Mount Kenya mwena-ini wa barabara commitment iria twinacio thirikari-ini cia over a trillion 60-70% ya barabara icio ya mbeca icio ci Mount Kenya okay tenda tuikirie tucokereria riria tukuga transport and infrastructure infrastructure niki kingitiga mabarabara kamiti yako ikore kurumira reri ni reri kiria ino kiria barabara kiria reri ino ya kuma Mombasa no yukite ginya Naivasha ni tureka kiria ni tureka ya kuma Naivasha turaka ethi ginya kuria Malaba ni Busia Malaba ikinye ku nigethe nyitane na ya Uganda tondu Uganda indipendaga na ithui na tungia guthondeka kiria njira ya mugithi ni tukurus biashara ya Uganda tumirus kwe Tanzania uguo ni tuthiete na speed njega na thirikari ni security resources cia guthondeka barabara kiria raini ya mugithi SGR kiria phase 2 katuikirie tukwariria muno makiria uhoro wa railway ni tukwariria uhoro wa airport itu mureciria ti uhoro wa kuma riria uhoro wa Dani wathire ukirika ni tukwaria na ciigi maritime
na kuko mwena ucio ni ati ungi turathi na mbere na kana gwiciria Jabaira tutiriaga o kuhutia kuria KPA gaira gokanira huru munanga nakanira ndio ne gotorero ndio gotorari ndio giokire mu na ka mucorere hai kaundu wa gweta maundu meri tuhithie guku ati hathara ire nene njenga yerekeire kirema ni gucenjania meca kwe na nguneko ati hihi o ne mucakwe tucenjania na nguneko kana mucakwe uti mwega nani no hei ki mucakwe kinene na gitungatu na rĩrĩa oigate nĩ kwagĩte gwakwo rĩ nĩ kuga atĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ciaca cia bũrũri na development na mũndũ athurwo njenga mũmbunge tondũ ũrĩ haha kanini rĩ tũkũria atĩrĩrĩ koguo bara ya Kagondu tondũ mũmbunge nĩ arũmĩrĩra kana ĩrehagwo tu tondũ nĩ ũndũ wa mwago rĩrĩa mũthuraga mũmbunge ũcio mũthuraga rĩ rĩu tũna mbunge atandatũ njega tũgũthiĩ arĩa ithurano nyinyi na ma MCs kĩoho kĩhĩri andũ acio magĩthurwo mwathuraga nĩguo meke atĩ nä ciå njega må no ndå ngä igua ciå ta icio kå ndå kå ngä tiga thä inä wa tabarä ya kä må rä tå mä taga kä må rä university tå ikä rie coke kahinda atarä kå nene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithuĩ turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. nä ngatho nyingä må no må no na asanti sana inyuothe må rathiä na mbere na gå twandä kä ra SMS cianyu. Nä ndaciona nä nyingä må no må no må no kå rä a 22488
2488 nä ndona SMS yanyu nyingä muno nä ngågeria gå thoma iria tå kåhota no tå gä thiä na mbere njamba ya wä ra twakorwo twarä kä rä ria haha ha transport na infrastructure tondå andå aingä no mecirie no mabara tå mwakaga kamä yaku no kå deal tu na mabara rä rä a tå kwaria å horo wa infrastructure tå raria å horo wa kä tå raria å horo wa reri tå raria å horo wa barabara tå raria å horo wa kårä airport na tå raria å horo wa kårä nginya kårä kwa maritime kũrĩa tũgĩkuaga kĩrĩa tũgĩkuaga indo na kũhĩtũkĩra maĩ na meri no ciaku meri no ithuĩ tũ oversightaga kĩndũ gĩothe transport kĩndũ gĩothe kĩrakua mĩrigo kana andũ nĩ ithuĩ tũ oversightaga nginya pipeline no pipeline as a pipeline thĩinĩ wa energy mwena wa energy mwena wa energy okay so tũkĩrora ũhoro wa infrastructure tari nä å kå njå rä tie å horo wa airport itå airport itå nä å ndä ikarä te na njä ra njega infact umaga å cerete bå rå ri wa nja wakinya JKIA nä å menyaga nä wakinya bå rå ri developing rä nä twatigire gå ciä ta thandå developing country nä wamenyaga nä wakinya nä wauma developed country nä wathiä developing country ä umä te Dubai å goka JKIA ugakora uria guikarite nä ta moingĩra thito nä ta thito moingĩra ukona uria ikarite ndiratũhe image njega ya bũrũri tondũ mũgeni okai wona gwaku at least nĩ ũthondekaga sitting room gagaikarage decent tondũ nĩho mũgeni egũkĩamba gũikara na mũndũ akĩmenyekaga kũringana na ũrĩa ona ehumbĩte rĩu airport itũ nĩ ratuonia njega ĩna njega nĩ ratuonia tũrĩ andũ naked ta bũrũri naked ikarĩte wega ũguo njĩra o yothe njega ĩngĩtũteithia gũthondeka airport ĩyo no nyende gũplead na Kenyans support na maheane ideas ona kũngiuma mũkenya o gũkũ gwitũ ũgeni egũhota gwaka airport ĩyo aheo opportunity ake tondũ tirĩ na mbeca cia kũmũrĩha rĩu arĩhagwo o kahora kana arĩhagie aheo raini ya kũrĩhagia ũkĩhũthĩra airport ĩyo akarĩhia nĩgetha recover mbeca ciake no ndĩikarĩte wega ona ũngĩthiĩ nginya airstrips citũ nĩ ũkuona itikarĩte wega wathiĩ Diani ũthiĩ nginya na gũkũ Gĩthumu kĩrĩa Gĩthumo nĩ kuona airport icio airstrip icio itikarĩte na njĩra njega gũtwĩ na gap nene mũno mwena-inĩ ũcio wa kĩrĩ wa airport Mombasa ti njũru mũno no tũmĩthondeke no ĩkĩ-enhance ĩikare wega mũno na twaga gwĩka ũguo nĩ twĩna risk ya kũhĩtũkwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ tũriganĩtie namo ta Kigali nĩ maraka airport ndĩciria nĩ kũrĩkia mararĩkia nĩ maraka airport ya kimataifa andũ megwĩtwo Ethiopians makĩte airport thaka mũno na gũtirĩ bũrũri ta rĩu ĩno ya Rwanda manyitanĩte na Emirates makagĩa na agreement hau magathondekerwo airport matithondekete na mbeca cia igoti same thing na Ethiopians nĩ gwakĩrwo makĩirwo mabũrũri mothe nĩ gwakĩrwo makĩirwo ũguo tũtikagĩe na resistance ya hĩndĩ ĩrĩa investor oka bata nĩ akorwo ena mũbango mwega na ũndũ ũmwe tugaga kĩrĩa tũgĩtaga elements of good governance ĩmwe nĩ openness transparency and openness kana gũkorwo hena ũtheri na ĩngĩ nĩ participation nĩ andũ gũkorwo nĩ wa involve tondũ ti kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũingĩ tũngĩhota gũcover gaps icio igĩrĩ openness na transparency na number 2 ũhoro wa gũkorwo andũ nĩ mara involve andũ magati participate kuma kĩambĩrĩria public participation no public participation nĩ ũndũ ngũrani okay no ũndũ ũmwe no I mean ũndũ much deeper gũkĩra ũcio andũ na communication
that transparency igĩũkaga wega hĩndĩ ĩrĩa communication kwambĩrĩria tondũ ndĩreciria gap ĩmwe yarĩ hau na Adani na no wega kwĩrora thĩinĩ tũkona harĩa twĩkire andũ merirwo ũndũ ũcio wĩ igũrũ wambĩrĩirie no korwo nĩ twambĩrĩirie ha kwamba ku structure ũndũ ũcio kuma gĩtina kuma harĩa thĩ twambĩrĩrie tũmere wega we are thinking of doing ABCD na andũ maheo information tondũ ũingĩraga India GK warora maũndũ marĩa Adani ũcio twerirwo nĩ mũru ekĩte maũndũ na to India warora airport ya India na to India mabũrũri maingĩ mũno especially gĩcigĩrĩra mwena ũcio wa thĩ niwe dominant player wa my airport mwena ũcio nĩ wakĩte airports nyingĩ no ngwĩciria nĩ twa politicize ũndũ ũcio nĩ wa politicize mũno na ũgĩtuĩka rĩu bũrũri-inĩ gũkĩragwo bũrũri wĩna bata nginya kwĩ airport tũtingĩgĩcina bũrũri nĩ ũndũ wa airport reke airport ĩkĩambe hurũke tũige bũrũri rĩrĩa tũgatuĩka soba tũgĩcire wega nĩ tũgacoka airport-inĩ no ũrĩa njũĩ ndĩ chairman wa barabara na transport nĩ atĩ president ena mũbango mwega wa gũtiga akiuma thirikari-inĩ kana akĩheana kĩrĩa bendera agatiga twĩna airport nĩ njũĩ na commitment ĩyo ya gũtiga twĩna airport njega na airport ingĩtũma tũheo gĩtĩo kwĩna kamũtaratara thaa ici kwĩna mũtaratara kwĩna mũbango ndingĩhota gũkomiti nĩrĩ tondũ nĩ maũndũ ma PPP namo nĩ marĩ moving parts nyingĩ nĩ marĩ kĩrĩa ndingĩhota kuga nĩ exactly nĩrĩ no nĩ njũĩ mũbango ũcio wĩho na ti mũbango atĩ wĩigĩtwo handũ shelf-inĩ kana ũkaigwo hau woyage dust nĩ ũndũ active nĩ mũbango active teke tũgũcokie kũrĩmĩra mbũgũ ti gũkĩga GK haha banga-inĩ mũgwĩka atĩa tondũ twageria gũkũria tũigue kana nĩ gũgũthiĩ express nginya kĩrĩa ndaigua hau ũrauga no gũkĩna no rĩu nĩ haha werĩ nĩ njũĩ nĩ wonaga thĩna mũndũ akiuma na Nyĩrĩ kana mũndũ akiuma na Thĩka tũngĩrora barabara njenge ĩyo rĩ no ĩrĩthiĩ nginya Garissa no nĩ Icũrũ na kũrĩa kũngĩ so is a nerve haha mũgwĩka atĩa haha banga-inĩ tondũ ndigwĩciria ngĩrwo rĩ onakorwo rĩu tondũ ũkĩrĩ na rũtha rwa gũkĩona mabu rĩ ta barabara ĩtarĩ ya kũguo nĩ itonga ciũkire kũgia bara ĩno haha Pangani ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa hau nĩguo narĩ tũkĩhatũke tondũ rĩu umaga na kũrĩa ũkahata kuma either Gĩthũrai kana kuma harĩa Njenga uma gwaku Njenga no agĩkũmenya mathĩna marĩa tũgeragĩra either Safari Park kana ũkĩte wega Utalii kana rĩngĩ Njenga nona kuma Mũthaiga waikara ithaa wega nĩ atĩ rĩu tanene amwe tũkĩruta magĩikara ona kũu twakwama jamu tũkwamaga ithuothe ũtũngiuga nĩ kũrema nĩretĩkania nawe hau hena thĩna mũnene mũno tondũ niĩ nyumaga Kĩrĩnyaga tondũ rũcinĩ no rĩrĩa ndĩ mwena ũcio nĩ twakĩgire rĩu na kĩrĩ bara ĩyo nĩ yatuĩkire nduothe na nĩ njega biũ kũuma Sagana nginya handũ hegwĩtwo Safari Park hau ũguo nĩ ithaa rĩmwe no kuma Safari Park kũingĩra taũni nganina ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩu you can imagine korwo no tweherie bottleneck ĩyo ĩno ya Pangani ĩno ĩkĩrĩa Mũthaiga hau nĩ andũ igana mangĩenda gũikaraga nja andũ no mende gũikara nja ya bũrũri no nĩ njũĩ hena that plan ya gũthondeka kĩrĩa expressway teno ya ĩno twĩnayo njerũ rĩu tũgĩe na expressway ya kuma kũrĩa Safari Park mwena ũcio yũke no nĩ toguo njugire ndĩakagwo nĩ thirikari no nginya investor mumuhe mwamwĩra challenge ĩrĩa mwĩnayo aikare thĩ na nĩ atĩkaga time ti ũndũ ekaga na mũthenya ũmwe kana ĩrĩ tondũ no nginya amenye aigananie mathabu make amenye ngari cia January cia February nginya December kana ikũhota kũrĩha
kuriha wira uria kuruta ni njui hau mubango ucio wiho no nginya korwo ni ya biashara ni ya kuriho ya nigetha uria wina ihenya no ngirora wone hindi ya tutai na expressway jamu iria twari nayo kiria Mombasa Road riu ni ta nuthu yayo tondu andu amwe ni magithiaga iguru aria matari kiria ni twarete ku decongest na so you can opt uria kwenda opt kuria ukwenda guthii nginya ona aria methi no meku benefit tondu traffic ni anyiha ni gwathathauka nini tondu ni uria wina ciringi ni ekuhota kwambata ari iguru turi hau tondu GK we oindo rio muteti kiuria twakuria na ni kia bata muno na tukoretwo muno tugicakaya na Njenga umenye tucemanirie na atongoria yo gutiri mutongoria mugeni Njenga kuma president kana retired kana deputy othe tucemanitie nao concern ya andu aria mena uiganania wa kiongo ni kuiganania wa kiongo ni mundu urona maundu atari na emotions marauga thina uria tugukorwo twi naguo kirema haha mweri 10 Njenga ni kiugo kiugo tugitumira gitagwo mucakwe mucakwe ni kuga atiriri kwaga capacity ya wira uria uretia Njenga kana promotion to incompetence ati twina Njenga haha we are perfect incompetent no riu ri ke Njenga tuheo riri gitikia coaches rogongo twikorete tiraharania wakora you've been elevated to a level of incompetence na twabire na iteju ona konta kuria mbere tutikimoe muno tondu kwa tukara no turikimamenya tugithiire ukirora uria we kwetwo tondu iyo ni rita riaku ria keri wiriganirio na ni urarugama ukorwo ati ni urayarutana mundu urubati guthurwo no GK harite icio ciothe ndu ni ite ithano tikanagia president Njenga andu magathura uria makenda ici ithano urathura governor waragia ikotawe urathura MP waragia ndukuo ni mujaruo waragia senator urathura andu aria mwaragia ruthiomi urumwe kwanyu mabati guthura na ni kiuria kega muno tondu ndireciria thina ucio tukoretwo naguo muno makiria guku gwitu kirima na undu wa mbere uratuma tugoro na atongoria aria ora doubt capacity yao ni kuhuthira emotions tugithurana mawigui ni na ukaigua mundu ni eto waki mundu agoka akaheana ikombe agetoa ikombe thuro akaheana sube agetoa sube agathuro ageto kiria irae akathuro kana wa mathaburia agathuro wa mathaburia na ndirakiuga maritwa ni moru mundu ni ebradaga kuringana uria kuona wega no ngerekano tutwaheana tutinauga aria metaga uguo matina capacity tutina na thina nao ona ni no ndite wa barabara na touru tondu ngiruta wira wa barabara so no kwina maundu meri wa mbere ni emotions ni tuthuranaga muno na emotions wa keri ni ciama ni twikagirira ciama gukira kurora mundu kiumbe tukarora tukona mundu ucio ni ekuhota twamuthura ni ekuhota kuruta wira uria turenda arute no ndo wa gatatu ndo wa gatatu ni kuhota guconnect na andu to ningi tutingikiuga atiriri mundu uria wothe turathura bunge ati agirirwo ni gukona ni agirirwo ni gukorwo na PhD na andu aria angi ningi matu disappointaga muno ukona ringi mundu ni muthomu muno no ndari na connection na andu na andu itu ni ti andu itu othe athomu guci hau twina challenge ya andu itu gukorwo ti athomu ni hindi riu turagerera kiria miaka ya githomo ni hindi irongerereka hau thutha-ini ta andu a miaka 50 gucoka na thutha ni ukuona aingi muno percentage nene matihotire guthi cukuru andu acio no marenda atongoria mekuiguana nao ukona ri mundu mutongoria ringi ni muthomu wega muno no ni aga
niaga ability ya guthii kumenya connect na andu acio uguo tutingiuga no githomo peke yake. Of course ni gukenda gukorwo na level njega ya githomo nigetha mundu akahota ku express na kuhota ku interact na atongoria aria angi na ukahota ningĩ gũkĩarticulate issues cia andũ aku iria affect andũ aku nĩ tũkwenda ũguo no nĩ tũkũbatara tweherie emotions. Ndĩraiguire rĩngĩ twerwo atĩ mũndũ atarĩ kĩama gĩkĩ nĩ gakonia na nĩ mwendia wa rũrĩrĩ nĩ kĩ kuga atĩ atongoria arĩa othe mathurĩtwo angĩkorwo matirũmĩrĩire njĩra ĩno kana mundu uyu kana kiama giki ati mundu riu iyo kiri mumwire hi reke haha thutha waku mundu witu akorwo hau riu hau you are more strategic gukira kwambia giothi. Asante sana. Thank you muno tumana mheshimiwa matwetereire muno mwena uri ungitumageria mwa George Kariuki kana GK na mbunge wa kuria mwena wa Ndia ningi uhoro niwe muikarigite kamiti ya bunge uhoro igi transport na uhoro igi infrastructure abo matigani watukima nake hwaine tukorwo turi nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 mutukorwo tukoro igi creative economy turari uhoro igi creative economy nao ni maundu matiganite toguo uga ate thimu teno yake je 712 kuherethu 712 doga ugire mwegitio o ta uria mbeca ire mwegitio no riri wega wa umenyi maundu-ini ni oyo ati ugi ni uturagia uria uri naguo moyo bugana muthenya mwega. Santi mutirie thayo ni ndo maha leta ni guthie kuria kwa mheshimiwa wa Matangi gavana wa Matangi kuria kwao haria Kiviko ni ndo wa Wesaka nao ni ndo wa sister yake Winnie Penina Nyambura uonto kote ko madikoni marucio uwo mothe ni ukire corona kithomo kinene muno kokoro de mine naona niki pore kuri mheshimiwa Eshomwa kitu ni gwiciria mheshimiwa no gutumenye hili atoko tukihurukia yotatu mabuliki Eshomwa. Asante sana mutidie thayo mukirore magokumia na Jehova Ngai amurathime.